Makiaria na andĩki a mohoro marĩ kaunti-inĩ ya Meru kuria mambĩkĩte icera rĩa thikũ ithano kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo, atongoria aya maugĩte thirikari nĩ ĩhĩtĩirie a Kenya nĩ gwĩtĩkĩria waki wa ceceni ya keheri-inĩ ya Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ũũ nĩ kũiga bũrũri ũgwati-inĩ kuona ĩratangĩkĩra raia a bũrũri wa Amerika kuria o maugĩte matigwĩtĩkĩra mũrwaru wa mũrimũ ũyũ kũingĩra kuo. The understanding we have about quarantine is that you quarantine people where there is a problem. You don't fly them, across, two countries or three countries. Why can't you build the same facility in DRC? No one is explaining this. Ugonjwa anatolewa kule, ugonjwa iko, anapita nchi zingine zote, analetwa kule, ugonjwa iko. Hiyo si quarantine, hiyo ni opposite. Hiyo ni kama kuenda kuspread ugonjwa. Hiyo ni kueneza. Kuna quarantine hapo. Wasitudanganye na kutuambia uongo. Hiyo si quarantine. Na wale ambao wamewasaidia, wamefanya kazi nao, wamesema very clearly, wanasema hawataki hawa wagonjwa waende kwao. Kwa nini? Hawataki hiyo ugonjwa iende kwao. Oho atongoria nĩ mokĩrĩire minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ mĩario yake ya kuga thirikari ndĩrabatara gũkuruhania a Kenya harĩ gũtua matua megiĩ mũrimũ wa Ebola, makiuga ũyũ nĩ ũtũrĩka na nĩ gũtua thirikari ya koigĩũterwo na hena bata wa a Kenya gũkuruhanagio matua-inĩ ta maya. We are a democracy and the people of Kenya have a right to ask, even if they ask stupid questions, it's still their right, and they also have a right to be answered all those questions they're asking. That's our duty as leaders. It's our responsibility. Once we are in those offices, you cannot say you don't have to listen to the people of Kenya. You have to listen to the people of Kenya unless you are running a dictatorship. Talking to your citizens who voted for you is a standard requirement even in our constitution. So if you are saying you will force a facility that can spread diseases in our community, what are you telling us? You are telling us you have become a government, a dictatorial government that does not listen to its citizens. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kwambĩka mĩtaratara na thirikari ya Amerika ya gũthiĩ na mbere na waki wa ceceni ĩno ona thengia wa gũtũngio mbũkĩrĩra na ũregani mũnene kuma kũrĩ a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.